Andũ eri nĩ maikĩtio ngono mwena wa Naivasha thutha wa bathi ĩrĩa mararĩ nayo ya kambuni ya Modern Coast kũnyitikana na hĩa cia ng'ombe itarĩ ndĩhĩre igoti. Arĩa manyitĩtwo nĩ ndereba wa bathi na mũhũri biacara mwene hĩa icio igĩtuĩka inyitĩtwo thutha wa gũkorwo itarĩhĩirwo igoti. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ kũgĩte na riboti ngũrani gatagatĩ ka abithaa wa rũhonge rwa KRA na ndereba wa bathi. Ndereba akiuga atĩ nĩ marahĩtũkĩirio ũkui ũyũ ceceni-inĩ ya ũthũrimi ya Busia. Ekũĩrwo aya erĩ mang'etheirwo nĩ ndosho ya ciringi 700,000 nĩ ũndũ wa gwĩthema igoti. So whenever we find, like now I intercepted this bus and I confirmed it was conveying uncustomed goods because these horns had not been declared at the border that they are entering into the country. So they are under category of uncustomed goods under East African Community Customs Management Act 2004, Section 200, being in the possession of uncustomed goods. Mzigo kama umepewa kama SL luggage upewe barua. Kama ni parcel ndio unapewa manifest, na hiyo manifest kama nimefika naye border wao wana stamp wananiweka seal kama mwenyeji alipa. Wananiweka seal na ninaenda na hiyo manifest na kila seal iko na namba yake. Mpaka kwa custom kama ni ya Kenya ama custom kama ni ya